Na citigarite o thiko igire tu mbere ya mutigaire Ngavana wa mbere wa kaunti no ya Nyeri Nderitu Gachagua kugurukio guku gicagi-ini giki kia Hiriga na Meehaririria mothe no maragithie na mbere kuma guku gicagi-ini giki andu a nyumba yake makinyitanira na arata ndumwe na atongoria matiganite aria maikoretwo makiingira guku nigetha kuumiriria andu a nyumba yake na Meehaririria mothe no marathie na mbere gutigirira ati igongona aria mathikorera rigatabanio gicagi-ini giki kana guku mucii kwao niria ikara na njira igwete kana niria thaganio na njira igwete andu nyumba yake makauga Meehaririria mothe no maragithie na mbere na njira njega. Mibango yothe ni miega andu a thirikari ni magukatha icio ingi ni undu wa mibango ya ugitiri na ni undu wa ageni aria ingi tugakorwo namo ageni a bata ageni a gitio aria makwenda kuharirio na njira iria yagirire na gitio kiria kiagirire. Gachagua be buried like a king because he's a great man who has done a lot for the people of this area, and they'll be here in thousands and you'll see them, and it will go well. Security is good, arrangements are good. Na makiri ma Kenya magitongorwo ni President Uhuru Kenyatta nio matanyitwo gukako magiuka guku muthenya wa Jumatatu hindi ya igongona riuria kugira horo Nderitu wa Gachagua na andu no magithiete na mbere guuka gukomiriria andu a nyumba yake mahoya magithaganio o hwaine kairini gaka mahoya maria maragithie na mbere mari magutongoria kana magitongoria ni atongoria a ndini tiganite guku kaunti-ini ya Nyeri. Mahoya maikoretwo magithie na mbere o muthenya riri atongoria magithiete na mbere na gugiuka guku kana undu mwe na arata gugiuka guku kiumiriria andu a nyumba ino ya Nderitu wa Gachagua mbere ya mathiko macio maria magithaganio guku mucii gwake muthenya wa Jumatatu. No ithu tuli andu akarogoto ntukwenda Ngavana itu ruke thayo no Nyeri county onoko Ngavana ni athire no tukibanga na nitugwiteithia na bode itu Gachagua ahuruke thayo kwenda twendete arito twaina bata nake na nijuwe maundu no meguthie magirite. Na hi gucokia thutha Ngavana Nderitu wa Gachagua ni ugite akenda kuhurukio kana akenda kuhurukio guku gwake mucii hau kurigania na kaburi gaithe kuringana na andu a nyumba yake aria makiri nake ndagika nini mbere ya kihurukite na kaunti yothe no igithiete na mbere no gicakaya gikuo giake magikiuga ni mewitura makimuririkanite ni undu wa maundu matiganite ithuguku session ya Inooro TV no tuguthie na mbere na kurumana na uhoro uyu kuma guku gicagi kia Hiriga ritwa ria kuna macharia wa Gachuru.